Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Ngeithia yogo inyuothe. Rekei tuinamie mothiũ maitũ tũhoe. Na tũhorere tu tũhoe kindly. Ndagĩkorwo ĩmwe tũthiĩ mbere ya Ngai witũ ũrĩa tũhotithĩtie mũthenya wa mũthĩ gũkorwo ho. Mwathani Ngai ithe witũ tũgũkũhe ũgooci ona gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ. Ona ningĩ ũgatũma ũmwe witũ agĩe na kĩheo kĩrĩa maandĩko maku matheru maugaga atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra na gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa Mũigai na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa wamũheire na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atongoria bũrũri ũyũ nĩ marũrũnganĩte nĩgetha nake Arab shoulders now nĩgetha wonanie ti itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩama atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra gĩkamũtwarĩrĩria nginya agaikarathĩra na nene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mũigai mũkenie Ngai tondũ anagũtungata mũtũme ngoro yake acanjamũke na bamĩrĩ yake tondũ anathĩnĩka nĩ ũndũ waku, anathĩna nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ananyamara nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ona ngoro cia rũrĩrĩ rũrũ. Nawe tũma ũmũthĩ ngoro yake kene. Ndũrĩrĩ ici ciothe kana rũrĩrĩ rũrũ rũrũgamĩte haha kana andũ othe marũrũnganĩte haha ũmũthĩ magaithie kĩũndũ ta kĩu wagaithirie Mũigai ona kana kĩrĩa wagaithirie Mariamu rĩrĩa roho wa Ngai ũkĩrĩ igũrũ rĩake agĩciara kĩndũ kĩarĩ kĩa bata. Ĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe ta bũrũri ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũyũ harĩ na ithuĩ ũmũthĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire mũthamaki witũ handũ hanene mũno. Mũhe ũhoti na ũũgĩ ona ngoro ya hinya ona ngoro ĩna ũcamba na ũũgĩ wa kũrũa mbara ona kũnyitĩrĩra ihingo cia bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩrango ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra roof ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩthingi ya bũrũri ũyũ nĩgetha ndũkanarĩo nĩ ngui na ndũkanagayanwo nĩ nyamũ, no ũtũũre ũrũgamĩte na ũtũũre wĩna thayũ. Nakĩo kĩgongona gĩaku gĩtũũre kĩambararĩte hatikanagĩe roho ngũnathana, roho ũrĩa wathanaga Sudani, roho ũrĩa wathanaga kwa Putin na Ukraine ndũkanagĩe na handũ Kenya, ndũkanagĩe na mwanya Kenya, gũtikanagĩe mũndũ ũgũthinamĩrio, gũtikanagĩe mwana ũkainũkage gũkora nyina, gũtikanagĩe mũndũ ũkainũkage gũkora nyũmba yake. Na tondũ ũndũ ũcio nĩ wonete Mheshimiwa Regathe ona His Excellency William Ruto athuri aya marathime o ũndũ ũmwe na atumia na athuri aya akĩmebunge na magavana maitũ na senate na MCA ona mbunge cierĩ cia bũrũri mahe ũũgĩ wa gũtũnyitĩrĩra ona matungatĩrie na matungataga kĩgongona gĩaku mahe ũũgĩ wa kũrĩithia ngoro o ũndũ ũmwe na ithuĩ hamwe nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aya matekũgera ruo-inĩ ona rũmwe. Ũũgĩ waku Ngai noguo ũngĩtwahithania. Kenya nĩ yaku, bũrũri ũyũ nĩ waku. Cũthĩria andũ othe makirĩtĩki nĩgetha ngoro ciao ikwarĩrie atĩ wĩtĩkĩre ithe witũ gũtũhe thayũ ona gũtũhe kĩrathimo ona gũtũhe mbura ya kĩmera nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai ona mũriũ ona roho mũtheru. Ngai amen. Mũrũgamĩte ũguo ndagĩka ĩmwe nĩgetha ndehe mheshimiwa wakwa nĩngwenda kũnyita ũgeni mheshimiwa DP nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa mũrata wakwa mũkĩra ngatho ciakwa. Mũigai tũtungatĩte andũ nake na hamwe nĩ niĩ Mkivu na Biblia yugaga kwa mahoya-inĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũhingũragĩra mĩrango kĩmũtwaragĩrĩra gĩgatũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Mũigai ithuothe twĩ haha Ngai aromũgaithia ona ombwa niwaambie mkae chini tu, kae chini niwaseme hii neno kidogo tu. I am requested to share the word of God briefly in 5 minutes time. Ate kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtwaragĩrĩra gĩkamũhingũrĩra mĩrango. Toguo mũthĩ twĩ haha tũtirĩ haha graduation ya Mũigai ti ndigiri araheo. Mũigai wa Njoroge tũcokanĩrĩirie nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. It is my request na ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ iheo ta ici nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩinĩ ona ingĩ cia ũhũri wa mĩbira angĩ ateng'eri angĩ mekaga maũndũ maingĩ. Korwo Ngai no agũteithie Excellency thĩinĩ wa thirikari mĩaka ĩyo 10 ĩgoka na ĩyo ĩngĩ Ngai agakũhe ũtũmbuthũrĩre iheo ta ici nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩ na niĩ nĩ njũĩ kĩheo kĩrĩhaga gũkĩra gĩthomo. Kĩheo nĩ kĩrĩha gĩthomo. Mũndũ wĩtagwo Usain Bolt ateng'eraga second kenda na ndagĩka 58 akarĩhwo milioni 26 na ndigwĩciria Mheshimiwa my friend Kimani wa Icũng'wa nĩ ũrĩ wathũkũma mbia icio tamu ĩmwe ya mbunge
no 9 seconds tamu ya pia buga meketa no ndũngĩona icio no kĩheo kĩraciona na second kenda nĩngwĩciria he bata mũno mheshimiwa my friend Kimani tondũ waragia bunge na wena handũ tetera talent ministry ni ya sport reke tuongerere talent thĩinĩ makĩria ma sport tondũ kwĩna angĩ mena iheo nginya cia gũcora kwĩna angĩ mena maũndũ mangĩ ta ithuĩ tũteithĩtio kũhunjia na tũtiratwara cirika cakahora tukamahunjĩria onia nguno ciao na magathiĩ na mbere tũkaheani wa kĩrĩra nota Ngai eithia njoke njĩre rũrĩrĩ rũrũ tũthikĩrĩirie angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩheo ona kĩrĩkũ ndũgetigĩre kiumĩrie na ndũkareke kĩũrĩre ndũkahana nyamũ ĩho ĩtagwo ng'ombe iria rĩayo rĩreraga mwana wene wayo atigithĩtio kuonga njaũ ĩkanyitwo ĩkagirio kuonga iria rĩayo rĩreraga rĩa mwana wa mũndũ no nĩyo yaciarire njaũ ĩhingĩrĩtwo hangĩ ũngĩkĩiga kĩheo gĩaku kĩrĩgunaga ngĩ gĩa we ũtarĩ handũ ndũgatuĩte ng'ombe no ngĩkiuga mũndũ wa gwĩta ng'ombe akorwo wĩ mũkĩĩgu ũkamagwo rĩkarĩra mwana wene waku atigithĩtio kuonga koguo akorwo na kĩheo kiumĩrie fight for it rĩrĩa twacemanirie na Muigai oka ũinini ũguo arĩ mũndũ ngwĩciria ihirũgano-inĩ rwake nĩ ekuga nĩ ndamũribiukire mũno mũthenya ũmwe ngĩmwĩra mũndũ witũ stand now say what you have na ũmũthĩ we are proud of him njamba ya rũrĩrĩ mũndũ ũngĩaria handũ-inĩ haitũ ta mũthuri wa kĩama mũtari wa gĩkũyũ na mũndũ wa bata njokie ngatho kũrĩ inyuĩ inyuothe ũka kũnyitĩra my friend ona aini aitũ maiyũire haha your excellency iheo nyingĩ mũno cia bata iheo irabatara just ka support kanini kũrĩ andũ mabataraga tu oko jamstartwo no kũngĩ magetwara na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũka mheshimiwa Kimani Matangi na kushukuru inyuothe haha nĩ aratakwa mheshimiwa Moses Kuria mheshimiwa I am happy to see all of you on a chairman Maina Jenga mwathani amũrathime na ũndũ wa gĩtĩo kĩu njĩtĩkĩrie ndehe mwene itũra rĩrĩ mũtongoria witũ Madam Alice honorable member appreciate hapa makofi ni vizuri kusimama kidogo tu heshimu yeye tu agweteo mateo agwetigwo mekererwo na agwetigwo metigĩrwo make bless you Leka oye number 237 oye salimianeni hivi wapi nduru ya deputy president wapi nduru ya Muigai wa Njoroge sasa rais wetu akiwa Ikulu sasa pia yeye tunataka tumsalimu wapi nduru ya William Samoei Ruto asante sana wanathika asante sana wana Murima today is